Itemi-inĩ rĩa kũnina ndũgamano cia ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ-inĩ ka gavana Kimani WAMATANGI na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ ĩyo, mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ acemanirie na arũgamĩrĩri a wadi gwetha ndũgamano ĩyo ũrĩa ĩngĩhorohio. Akiaria thutha wa gũcemania nao wabici-inĩ gwake, Rigathi nĩ amoririe mahĩmbanĩrie na gavana kuona honge cierĩ cia thirikari no nginyagia irutanithie wĩra nĩguo kuona maciaro. On the issues raised by the members of the county assembly, the governor has committed to several things to make the way forward, and I want him to come here and explain to you the things he has agreed to do and the way forward, so that we can get our Kiambu back on track. I, as the governor, has absolutely no problem in establishing the ward fund in Kiambu County Assembly. And that this ward fund, Your Excellency, we shall enact it as soon as we get to sit with this House leadership and the members of the County Assembly, and it should be ongoing immediately. When the governor comes on the issuing, we just pay a visit to them, say, fine, you are giving the bursaries, we greet the people, they go ahead to issue the bursaries, Your Excellency. We have no problem with that issue. Rigathi ongereire na kuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩratambũra itemi rĩrĩa thirikari cia matũra iraruta kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ wa bũrũri, na ũguo ndĩgwĩtĩkĩria njatũkano ici ingĩthingithia mĩhang'o ĩno. Governor WAMATANGI and I and the leader of the majority will have a session. We'll have another further session with the members of the National Assembly to thrash out issues surrounding national government projects in Kiambu, which is the bone of contention and a cause of conflict between the members of the National Assembly and the governor, and we have agreed on the way forward, how to resolve those issues. Oho Rigathi nĩ orĩtie atongoria mathingatithie ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ-inĩ kao nĩguo mahote gwĩthema nditi iria ingĩmakora. That Kiambu County is bigger than all of us, and agree that there should be teamwork, and every leader is important. And we have a responsibility to respect each other, work together for the benefit of the people of Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Rigathi kwanĩrĩra mũthenya wa ira atĩ nĩ ekwambĩka mĩhang'o ya kũiguithania gavana WAMATANGI na atongoria arĩa angĩ nĩguo gwĩthema njatũkano ta iria igomeire kaunti ya Meru, kũrĩa rĩu gavana Kawĩra Mwangaza arĩkĩtie kũhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ĩno, na rĩu cira wake ũkĩambia gũthikĩrĩrio nĩ mbunge ya Senate mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.